nitwakugatha Ngai witũ o we ũrĩ ithe wa mwathani witũ Jesu Kristo. Tũgĩgũcokeria ngatho nĩ ũndũ wa ũtugi waku, ona nĩ ũndũ wa wendo mũnene mũno mũthamaki ũtwendete naguo. Na nĩkĩo nginya ũtũhotithĩtie gũka nyũmba-inĩ yaku theru nĩguo tũkorwo tũkĩ-fellowship na one another, na ningĩ nginya roho waku mũtheru atuĩke wa gũtwarĩria Ngai. Baba mwega, kiugo gĩaku nĩ gĩtheru, kiugo gĩaku kĩ muoyo, kiugo gĩaku kĩhana obanga ũtemaga mĩena yothe mũthamaki mwega. Na nĩkĩo Ngai mwega tũrahoya roho waku mũtheru ũrĩa ũtũteithagia gũtaũra, ũrĩa ũtũteithagia nginya kwaria kiugo gĩaku, tũkamũnyita ũgeni nĩguo akorwo na ithuĩ tũkĩaria ona tũkĩigua kiugo gĩaku. Nĩngũhoya tu nĩ ũngĩtĩkĩra kũhũthĩra nĩguo nacio ndungata ciaku igaikara thĩ ũtuĩke wa gũciarĩria, na nĩguo mũthamaki mwega ituĩke cia gũkũigua. Nĩtwakũgatha, nĩtwakwambararia o thĩinĩ wa rĩĩtwa rĩa Jesu Kristo twahoya ona twacokia ngatho. Amen. Bwana asifiwe. Njĩtagwo Njoki wa Kigwa, ngahonoka na ngenda Jesu. Ndirĩ mũgeni gũkũ kanitha wa Karatira, tondũ ngwĩciria ona mabuku-inĩ mangĩthio kwahota gũkorwo membership number yakwa ĩrĩ o handũ. Gũkũ nĩ mũciĩ tondũ tũtathiĩte Siloam, ndarĩ member wa kanitha ĩno, na nĩ ngũcokeria Ngai ngatho, ngacokeria ũtongoria wa kanitha ũyũ nĩ ũndũ nginya wa kũnjĩtĩkĩra mũthenya wa ũmũthĩ tũgayane kĩrĩa ithe witũ wa muoyo angĩenda tũgayane. Na ningĩ pulpit nĩ ya mũtungatĩri, ngenyihia mũno na ngaigua ndĩkĩte mũno nĩ ũndũ wa gwĩtĩkĩrĩka kwaria kiugo kĩa Ngai ndĩ pulpit ĩno. Mũthenya wa ũmũthĩ ingĩenda twĩcirie ũhoro wa gũtuĩka cumbĩ, Jesu Kristo akĩarĩria arutwo ake akĩmeta cumbĩ. Na tũngĩthiĩ chapter ya 5 ya Mathayo, na nĩ twathoma na twathomerwo wega, rĩrĩa nderirwo atĩ nĩ niĩ ngwaria kiugo gĩkĩ nĩ ndeyũririe atĩrĩrĩ, andũ aya Jesu areta cumbĩ nĩa? Na nĩkĩo ndiathomire oro harĩa nderĩtwo verse 13 nginya 16, ngĩgĩthiĩ na hau kabere. Verse ya mbere ĩrauga, nake ona mũrũrũngano ya andũ akĩambata kĩrĩma-inĩ, na arĩkia gũikara thĩ arutwo ake magĩũka kũrĩ we, agĩtũmĩra kanua akĩmaruta akiuga atĩrĩ. Ũguo Jesu Kristo arĩ na, kwahoteka arĩ na audience erĩ, arĩ na mũrũrũngano wa andũ, na mũrũrũngano ũyũ ti very clear atĩ nĩ makĩambatire harĩ Jesu magĩikara hakuhĩ nake nĩguo amarĩrie akĩarĩria arutwo ake. No ũrĩa tũrĩ very sure nĩ atĩrĩrĩ, arutwo ake nĩ mamumire thutha hĩndĩ ĩrĩa onire mũrũrũngano na makĩambata, na Jesu aikara thĩ na arutwo ake o ũrĩa mamenyerete magĩgĩũka hakuhĩ na Jesu Kristo nĩguo arie nao. Na hĩndĩ ĩyo Jesu Kristo anjĩrĩirie sermon ĩrĩa kaingĩ twĩragwo nĩ Sermon of the Mount, akĩanjĩrĩria na beatitude, akĩmera gũkenarĩ nĩ arĩa matarĩ na mwĩgatho nĩ gũkorwo ũthamaki wa igũrũ nĩ wao, gũkena nĩ arĩa marĩ kĩeha nĩ gũkorwo nĩ makaninĩrwo kĩeha, gũkena nĩ arĩa horeri, agĩgĩthiĩ na mbere nginya akĩmera gũkena nĩ arĩa manyamaragio nĩ ũhoro wa Mwathani. Maũndũ mau mothe ũngĩthikĩrĩria gũkena kũu eraga arutwo ake rĩ, gũkena nĩ arĩa matarĩ mwĩgatho, nĩ arĩa horeri, nĩ arĩa mahũtagĩra ũhoro ũrĩa wa ma, ona nĩ arĩa athingu. Kwahoteka gũkorwo atĩrĩrĩ, ithuĩ andũ a thĩ harĩa hakinyĩte, andũ arĩa Jesu areta atĩ gũkena nĩo rĩ, kana ona akameta arathime rĩ, ithuĩ tũtionaga ta andũ acio arĩ o magĩrĩire gũkorwo makenete. Andũ arĩa marahũtĩra ũhoro wa marĩ, ũhoro wa ũthingu rĩ, kana ona andũ arĩa athĩni rĩ, magathĩna ngoro na nĩ moĩ nĩ marathĩna, kwoguo nĩ marageria gũcaria Mwathani rĩ, ithuĩ kwahoteka gũkorwo tũtingĩona andũ acio ta magĩrĩire gũkena. No Jesu Kristo arauga acio nĩo magĩrĩire gũkena, na agacoka agatwĩra maũndũ marĩa mothe andũ acio mageka atĩa? Magekĩrwo. Ithuĩ ko nĩ twandĩke beatitude tũrĩ andũ a Karati na PCA,
ona kana andũ a bũrũri wa Kenya tũngiuga gũkena rĩ nĩ arĩa mathomithitie ciana ciao igakinya university na ikagĩa mawĩra kana tiguo tũngiuga gũkena rĩ nĩ arĩa mena ngari nene arĩa maratwara ngari nene tũngiuga gũkena rĩ nĩ arĩa marĩ mĩgũnda no naguo ũthamaki wa matu-inĩ rĩ ndũkoragwo hana ũthamaki wa gũkũ thĩ na ndirauga gũtonga nĩ ũru ona ndirauga gũthomithia ciana nĩ ũru tondũ icio nĩ irathimo iria ciumaga na kũrĩ Ngai na nĩ ciatũhete na nĩ atwĩrĩire na githĩ tiguo no rĩrĩ kũrĩ value system ya matu-inĩ na value system ya matu-inĩ ĩrauga gũthinga nĩ namba ĩkauga kũhorera nĩ namba ĩkauga ona kũhinyĩrĩrio na gwĩkwo maũndũ moru nĩ ũhoro wa kiugo kĩa Mwathani nĩ namba nĩ ngwĩraga andũ a Gĩthũngũ tũngĩthiĩ constitution-inĩ ya Kenya nĩ tugaga ũhoro wa values iria we wĩ Mũkenya nĩguo tuĩke citizen mwega nĩguo tuĩke patriotic kũrĩ maũndũ constitution ya Kenya yandĩkĩte itoĩ kana nĩ chapter 10 kana nĩ chapter 13 yaragia ũhoro wa integrity ĩkaria ũhoro wa maũndũ marĩa mega mũno ma equity na equality na maũndũ marĩa mangĩ nake Jesũ Kristo agĩũka na list yake ya kuga maũndũ marĩa the value system ya mũciĩ wa matu-inĩ na maũndũ maya ti marĩa ithuĩ twĩkaga atĩa ti maũndũ marĩa ithuĩ twĩharagĩria tondũ haha tũrerwo gũkena kwĩna mathĩna kana gũtarĩ tũgĩcaria ũthingu tũkĩmatha ũthingu Jesũ Kristo agĩũka akĩarĩria arutwo ake na akĩmera makene na maigue maiganĩire tondũ gũkena nĩo na maũndũ marĩa mothe maragerera na nĩ ndĩreciragia ngeĩra atĩrĩrĩ ona kwahota gũtuĩka rĩrĩa Jesũ Kristo augire maũndũ maya mothe rĩ nĩrĩo mũndũ ũgwĩtwo Peter eciririe akĩmenya na ithuĩ tweka maũndũ maya mothe rĩ twatiga mothe rĩ tũkorwo tũrĩ athĩni rĩ tũgĩcaria ũthingu rĩ ithuĩ tũkaheo kĩ na nĩ tũinaga rwĩmbo rũu tũkauga atĩrĩrĩ arutwo moririe Mwathani ithuĩ twatigire mehia tũtũrio thingu tũkaheo kĩ nĩ muoyo maita igana na tuongererwo thũ ĩrĩa ĩtabuthaga nĩ muoyo maita igana na tuongererwo thũmbĩ ĩrĩa ĩtabuthaga tondũ waigua maũndũ marĩa mothe Jesũ Kristo arauga rĩ mamwe githĩ ona tũtiahota kuona nĩ magũtũhinyĩrĩria nake psalmist na nĩ twathoma psalm ĩyo rĩ akiuga atĩrĩrĩ kwahota gũkorwo nĩ tuonaga andũ arĩa oru andũ arĩa tũĩ nama nĩo maikaraga makabanga maũndũ marĩa moru magũrũ mao makamatwara gwĩka maũndũ marĩa moru kwahota gũtuĩka atĩ nĩ gũkinyaga handũ tũkona andũ acio ta maratherema no kiugo gĩgatwĩra atĩrĩrĩ andũ acio nĩ kũhoha makahoha o ta ria rĩkĩte atĩa rĩkũrĩtwo no nayo verse 6 ĩgatwĩra atĩrĩrĩ ya Psalm ĩyo twathoma naguo ũhoro waku wa gũtuĩrwo cira wega rĩ justice nĩguo Gĩthũngũ gĩkugaga rĩ ĩkauga atĩrĩrĩ ona no njokie ho akorwo nĩ nguona narua Thaburi 37 ĩrauga tigaga gwakanwo nĩ ngoro nĩ ũndũ wa arĩa ekinaĩ ndũkamaiguĩre ũiru ona wona magĩtherema ona wona magĩaka ona magĩka maũndũ marĩa mangĩ ndũkamaiguĩre ũiru no kiugo gĩgakwĩra atĩrĩrĩ iwe wĩhokete Mwathani rĩ iwe wĩkaga maũndũ ma ũthingu rĩ verse 6 nayo ĩgakwĩra atĩrĩrĩ ũthingu waku nĩ ũkaumĩrĩra wareta ũtheri kĩhoto gĩa cira waku gĩikare o mũthenya marigici ũguo hĩndĩ ĩrĩa Ngai arĩũka gũkũrathima atua itua gũkũrathima kũrĩ arĩka ũguo mũthenya marigici nawe rĩ ukinye handũ ũrute ũira nĩguo andũ arĩa angĩ nao makagocaga Mwathani. Bwana asifiwe. Daudi akiuga atĩrĩrĩ no gweterera ndetereire Mwathani ongirĩrĩirie. Mũndũ ndakiragĩrĩria tondũ nĩ mwega, mũndũ ndakiragĩrĩria tondũ ndarĩ na ruo, mũndũ akiragĩrĩria tondũ kũrĩ kĩndũ kĩrĩa etereire kuma kũrĩ Mwathani, mũndũ akiragĩrĩria tondũ nĩ mũhihinye, mũndũ akiragĩrĩria tondũ nĩ araigua kũrĩ maũndũ matarathiĩ wega. No nake Daudi akiuga nĩ gweterera ndetereire Mwathani ongirĩrĩirie, nake Ngai agĩũka akĩmũruta mũtondo-inĩ akĩmũigĩrĩra ihiga-inĩ. Nawe Ngai nĩ arĩka ũguo,
na ti undu waku ni undu wa ritwa riake riria riamure rigocagwo niguo andu magetikira atiriri mundu uyu wa Ngai arageire thina no Ngai nake niokite njuragia andu atiriri gwakwa kungiaga thina ri ingiaga kurwara niguo Ngai oke ahonie ri ingikeraga andu atia ati Ngai ni ahonanagia ingikahoyagira Ngai ati andu ngamera Ngai ni ahonanagia naki no riri no nginya turware na no nginya tuhinyiririo niguo riria tureruta oira na wandu magetikagia Ngai ni ekaga maundu mau mwathani agocwo uguo hau kiu gikuhinyiriirie eterera mwathani o ukiririirie eterera mwathani o ukiririirie na tigaga kuona andu ari oru tario mararathimwo Ngai arauga muthenya waku riria urikinya wa gukurathima arionania maundu mau mwake atia muthenya marigici na keriria Ngai arigwikira ndukanariganirwo riria Ngai ariuka muthuri gunyuaga njohi amuhonokia atige kunyua njohi ndukanariganirwo riria Ngai arikinya handu akuhe bithi na nduma nayo ndukanariganirwo riria uturite hoete gwaka nyumba Ngai akuhe nyumba ndukanariganirwo itikira kugocithagia Ngai na kindu kiria akuhete. Bwana asifiwe. Muthenya wa umuthi ngwenda muno twicirie uhoro wa ithue gutuika cumbi wa thi nake Jesu Kristo riria arageria arutwo ake ri ni akimerire inyue ni inyue muri cumbi wa thi na meta cumbi ni ndireyuragia atiriri aya metwo cumbi niki cumbi ithue tuwitaga common salt, sodium hydroxide no sodium chloride aria magikite chemistry hanini na ithue tuwitaga common salt tondu cumbi ni muingi muno cumbi ngwiciria nikio kindu kiria kia raithi wathie supermarket maguna kana mathai cumbi ni wa raithi no hindi ya Jesu cumbi wakire variable muno ona duonekaga na ona tukerwo ati ni aria mathomete theology na history ya Roman ati Romans ni mahuthagira cumbi kuriha woka wadutira wira ngakuhe cumbi thigari cia thiaita-ini cia roa ikaheo cumbi tondu cumbi wari variable na wari very precious hindi iyo na cumbi ti ati tondu riu ni wa raithi hari ithue ri ati cumbi ti precious ithue tugikura ni twahoyaga cumbi kuri andu arika riakwa guku matumagwo kwa neighbor makahoe cumbi mari kuo ni twahoyaga cumbi tondu irio itari na cumbi itingika atia citingirika ona ri ungithie kuri ndagitari akwire ndugacoke kuria cumbi no wiyuragia ukwaga kuria cumbi uguo nginya muthenya wa umuthi cumbi ni precious cumbi tutigite kuruta wira uria warutaga uhoro wa go preserve irio uhoro wa gucamithia irio cumbi tutigite kuruta maundu mau mothe ona ungithie Lake Victoria wakora aria mategaga ukumakorwo magikira ki thamaki ciao cumbi tondu cumbi nduthuka na ithue nikio twititwo ni mwathani agatwira twagireire gukorwo turi cama wathi agatwira twagireire gukorwo ni tukuhota ku preserve the generation iria iroka o uria Joseph o uria Ibrahimu wekire Ibrahimu muthenya umwe akorirwo ni araika na Ibrahimu ngwicirio na ni akinyeirwo ni uhoro wa uria gwetagwo atia ndimuine kundiraria uhoro wa guo kuria gwacinirwo githe tiguo ni akinyeirwo akerwo ku mundu wa wetagwo Loti ariri uria guikarite kwari Loten na akianjia kubageini na tondu Ibrahimu ari cumbi wa thiri ari cumbi ri ni ahotire gu preserve family ya Lot tondu oragia mwathani ungikora mundu umwe mwega yungigikora na nioi uhoro wa influence tondu eciragia atiriri kundu kuria Loti ariri no nginya hihi akone influence andu eri makaga gutuika ta ciangi a Sodom uria mekite atia matuikite agikianjia kubageini na Ngai nginya Ngai agitikira ati ni ago preserve family yao ya Lot na Joseph nake athire through a process nginya akinyitwo nginya agithie maundu-ini maingi na agitura ario cumbi wa thi na akihota gugacebu aria aithe na nyina hindi ria kwari na ngaragu ni ndeciragia korwo ni generation ino Joseph ari mutimia muthaka muno wa Egypt okite ngeyuria hihi kwahota gukorwo hari ithue
ona kuri alume matangiahotire ona atimia tondu riu ri githe gutigithukire githe tutirakeigua kwina LGBTQ githe gutire matangiahotire gwitiriria no tondu Joseph ari cumbi wa thiri na ari cumbi na ni arugamigira kiria Ngai ekirite thiini wake ri agitikira kurugama. In other words, ndirauga atiriri wewe cumbi wa thiri o kuria guothe urutaga wira ni uigitwo handu ungihota ku influence andu aria angi. Akorwo urutaga wira matatu-ini, akorwo urutaga wira boda-boda-ini, akorwo urutaga wira cukuru, o kuria guothe urutaga wira uigitwo hau ni Jesu Kristo uhana cumbi. Nawe watuika cumbi ugagituika ati ni urikoragwo uri flavor ya andu aria angi ukama impact niguo na muthenya uria urikorwo nduri wira-ini ucio andu ni maritoga kugie na difference na makaugaga Rebecca Njoki wa Kigwa ti-theru twamuona ni mundu wendaga guikara hanaine na Mwathani Jesu Kristo. Tungikorwo wira-ini witu tutirakihana na Mwathani witu Jesu Kristo ri tungigikorwo tuhana atia? Kungigikorwo kanitha wa karati na ati Ngai oka gukorwo uri uraikara kanitha-ini na andu aria angi ri ndarakora we cumbi ri Jesu Kristo agakiuga cumbi ucio ri ukiagiriire oro guteo uthie urangwo ni andu. Bwana asifiwe. Wagiriire ku impact, wagiriire gukorwo uri mundu wa ku influence aria angi na to kuma influence ukama influence positively. Jesu Kristo agicoka akiaria horo wa utheri na utheri ni waririirio kunene na maita maingi muno na ndigwiciria yari uhoro wa mistake kana kurigwo. Jesu Kristo akiaria uhoro wa cumbi akihuthira metaphor ya cumbi na agacoka akaria uhoro wa utheri tondu cumbi ri we cumbi ri cumbi uragia flavor ni undu wa gutransformwo kana ni undu wa gucenjio ugagiuka ukamenyana na Mwathani Jesu Kristo ugakihonoka ugagitiga maundu maria ma mbere ukaga guconform na maundu mathi ukagarurwo meciria na ukagarurwa mithiire yaku niguo nawe weagaruruka ri utheri waku ugakioneka na ugagishaini kuri andu aria angi tondu tiga wambiriirie na Mwathani Jesu Kristo, tiga witikirire gucenjio ni Mwathani witu Jesu Kristo, tiga witikirire gukorwo ati uria urathiaga uria uraragia kuria ogeraga ni wagarurwo ni Mwathani witu Jesu Kristo ungigituika utheri wa thi utuike utheri wa thi na njira iriku hindi iria uritikira kugarurwo ni Jesu Kristo no rio urituika utheri wa gukorwo ukionekera kana ugicangararira kana ugikorwo ati andu aria angi ni maroka hariwe niguo mukorwo ukimonia utheri wa Mwathani. Na ugiciria uhoro wa utheri ni ati alamp wakio ucangaragira andu na gugatuika andu matingihingwo. Wathie wira-ini kwanyu ugacangarira andu ugatuika andu matingihingwo no kungigikorwo atiriri hindi ria andu marumanire wira-ini niwe urumanire makiria ri hindi ria andu maheirwo wira marute niwe uregire kuruta wira makiria ri ungigikorwo uri utheri ukorwo uri utheri wake. Tuka kanitha-ini ri ungigikorwo we wathie ngirudi niwe urathie kwanjiriria ngui ngirudi ri niwe urathie kwanjiriria ngui praise team-ini ri niwe urathie kwanjiriria ngui kiama-ini kia LCC ri niwe urathie na mitugo iria itagiriire ri ungigikorwo uri cumbi wa thi atia? Ukorwo kuri cumbi wa thi ni kuhanana na Jesu Kristo. Uhoro wa uhonokio ti uhoro uhanikaga muthenya umwe, uguo ti uhoro wa perfectionism no ni uhoro wa kwenda Mwathani na kwanjiriria o uguo beatitude irauga kumatha uthingu o muthenya. Ni uramatha uthingu, ni urathoma kiugo kia Ngai, ni urahoya, ni urathie district, ona wahitia ni urahoya kurekerwo nginya ni aria wahitiria ona Ngai niguo nake nawe utuike utheri wa thi. Niguo cumbi utuike cumbi no tuike wa guteithia andu. Cumbi tuteithanagia uri o wiki. Ungiiga gacuba ga cumbi haha gutire kindu kangika. Uguo we mu Kristiano no nginya uingirane na andu
no nginya ũthiĩ district-inĩ, no nginyagia thoko-inĩ ũingĩrane na andũ, ndũngĩ self isolate. Ũhonokio nĩ individual, nĩwe ũdecidaga, no ũhoro wa gũkũra, ũhoro wa kũgocithia Mwathani, ndũngĩgocithia Mwathani ũrũgamĩte haha nĩ gũkĩina ũrakĩina haha, ũgocithagia Mwathani tondũ nĩ ũra interact na arĩa angĩ, arĩa mena thĩna ũkamateithĩrĩria, arĩa marenda kũhunjĩrio ũkamahunjĩria, nĩguo nake Ngai atuĩkage wa kũgocithio. You cannot self isolate. No ũtakwĩ isolate rĩ, nĩ atĩ no nginya tũrĩkĩraga kĩ? Nĩ nginyagia tũrĩkĩra mĩhaka. Nĩ nginyagia tũrĩkaga atĩa? Nĩ nginyagia tũrĩkĩra mĩhaka. Tondũ ti maũndũ mothe ũngĩthiĩ wĩke ũrĩ mũkristiano. Wĩ cumbĩ wa thĩ, ti maũndũ mothe ũrĩkaga. Tondũ weka maũndũ marĩa mangĩ nĩ gũgũgĩkinya handũ mũcamo ũyũ rĩ, wĩke atĩa? Mũcamo ũyũ wehere. Ũguo no nginya tũikaranie na andũ arĩa angĩ, no nginyagia kanitha itũ ĩkorwo nĩ different, no nginya ũtuĩke different ona ũrĩ community-inĩ. Wathiĩ kwendia thoko, tondũ nĩ njũĩ kũrĩ andũ mendagia thoko haha, ũkorwo na difference. Akorwo kũrĩ kũndũ kũnegenagwo na kũrumanagwo nĩ thoko, kana nĩ ndahenania, ũtigĩtuĩka atimia a thoko nĩ mararumana nawe ũrĩ hau gatagatĩ-inĩ. Tũrĩkĩmenya wĩ cumbĩ wa thĩ atĩa. Akorwo kũrĩ kũndũ kwaragio ũru nginya nĩ mawabici marĩa tũrutaga wĩra, ũngĩgĩkorwo ũrĩ cumbĩ atĩa. No nginyagia we, ndaigua kwĩna cibũ gũkũ, andũ makamenya cibũ fulani, ndathiĩ kũrĩ we, ũcio nĩ cumbĩ. Bwana asifiwe. Tondũ nĩ ngũgĩa ũteithio, na tondũ nĩ akũrũgamĩrĩra Jesu Kristo thĩinĩ wa itũũra rĩake. Institution-inĩ citũ, githĩ PCA tũtirĩ macukuru, githĩ tũtirĩ na mathibitarĩ, githĩ tũtirĩ na kũrĩa kũngĩ. Ndikwenda kwaria ũhoro wa institution citũ makĩria na mũno no ũhoro nĩ atĩrĩrĩ, institution citũ rĩ, citiagĩrĩire kũmanĩnjwo ona kũrutithio wĩra ũrĩa ciathĩ irarutithio, tondũ ithuĩ tũrĩ a Ngai, ũtũũraga mĩndĩ na mĩndĩ, na tũtingĩthiĩ ũrĩa andũ angĩ mathiaga. Nguga atĩrĩrĩ kĩroko, twanaigua ngumo njega ya Kĩnjabi, githĩ tũtiguaga ngumo njega ya Kijambe? Atĩrĩrĩ, institution citũ arĩa maramanĩnji marĩ Presbyterian-inĩ rĩ, kana nĩ thukuru, kana nĩ kanitha teno, kana nĩ nyũmba iria tũkĩhetwo nĩ Mwathani, no tũrũgame tuge tũrĩ cumbĩ wa thĩ ma institution-inĩ maitũ. We mũtimia ũyũ gwaku nyũmba rĩ, we wĩna mũthuri ũrauga ũnyuaga na ageka maũndũ marĩa mangĩ rĩ, wĩ cumbĩ family-inĩ ĩyo. We ndikoni wĩ cumbĩ district-inĩ yaku. We mũthuri ũyũ rĩ, wĩ cumbĩ harĩ ciana ciaku na harĩ mũtimia waku, kana ona kũrĩa kũngĩ ũrutaga wĩra. Tondũ Jesu Kristo arenda tũhanane nake, na Bible nĩ ĩrĩ principles ciayo, na principles icio nĩcio iratũgayania na thĩ, kana igekĩra boundary harĩ ithuĩ na thĩ. Rĩu hakĩrĩ tragedy ĩmwe ĩngĩ happen. O mũkristiano ũyaine na Mwathani, wanacama akaigua Jesu nĩ mwega, atete taste yake, kana atete flavor. Agekora atĩrĩrĩ, we ndarĩ atuĩka transformed ũrĩa kiugo kĩa Ngai kĩratwĩra, akagarũrũka, agacenjia, akanjia gũikara na gũthiĩ na mĩthiĩre ta ĩrĩa Jesu Kristo angĩenda tũtwarane nayo. Twĩna maathani, twĩna ũrĩa Jesu Kristo atwĩraga, na Jesu Kristo agĩsummarize maathani akiuga enda Mwathani Ngai waku na indo ciaku ciothe o ũrĩa atwĩrire, na ningĩ wenda mũndũ ũcio ũngĩ o ta ũrĩa wĩkĩte atĩa, wĩyendete we mwene. Nĩ wendete mũndũ ũcio ũngĩ o ta ũrĩa we wĩyendete. Kũrĩ maũndũ mahanĩkaga andũ makaiguaga tarĩ ng'ano cia Nigeria. Andũ mathiĩte nginya makageria nginya kũroga ciana cia andũ arĩa angĩ, kana athuri andũ arĩa angĩ, kana atimia andũ arĩa angĩ. Na Jesu Kristo agatwĩra tũkorwo tũrĩ cumbĩ, ũkorwo ũrĩ cumbĩ harĩ neighbor yaku. Na ningĩ tũkerwo atĩrĩrĩ, atĩ we cannot conform, tũtingĩhanana na thĩ, tũtingĩikara handũ tũhanane na thĩ. Ũrĩa andũ arĩa angĩ maragia tũtingĩaria,
kuri andu aria angi mathiaga kumwe tutingithie tondu ona korwo tutikwe isolate ona korwo nitukuingirana na andu, we are not of this world. Na nitulirikanagio ni kiugo kia Ngai ona korwo muri guku thi mutiri athino tondu muthenya ni uri kinya thi na iguru ithire, na muthenya ucio wa kinya thi na iguru rikunjwo, our goal is home, no tugathie mucii. Kiugo gigatwira mundu wothe uciaritwo ni mundu kamatuko make ni meke atia ni matare, na matarwo ni ati maturaga na mitangiko, no undu wa muico ni ati kuri muthenya uguka wikore ati ni urathie mbere ya Ngai na guturia iru mbere ya Ngai. Ndaciarirwo kanitha witagwo wa Idi, na Idi ni kuinagwo hari rwimbo rumwe rwainagwo na my dad ni arwendete kuina muno rwiragwo atiriri: o mundu neke urio kwenda no rio ngi ni augi uria kwenda, no mumenye gutire iru ritagaturio he Ngai, gutire iru ritagaturio he Ngai, na gutire kanua gatakaumbura kaugi ati Jesu ni mwathani. Thina ni atiriri, ni ugaturie iru ucoke uge Jesu mwathani na Jesu akorora ugu agakwira nie ndikui, tondu kiugo no kiratwira atiriri to o uria unjitaga Ngai Ngai ukaingira uhonokio-ini wakwa. Jesu Kristo ni agakinya handu erwo ni andu amwe atiriri, na githe ndiaingataga daimono na ritwa riaku, amwire thie ndikui. No mundu ni aingataga daimono, mundu uyu ni aingataga daimono, no ndahotire kwiruta thi, ni aconformire mitugo igituika ta mitugo ya thi. O ta kanitha uria twiritwo horo waguo thiini wa Revelation, the Church of Sardis, Revelation 3:1, makigituika atiriri ati ni muriritwa ati mwi muoyo, no in the actual sense mwakuire tene. Kuri amwe bena ritwa ati ni akristiano, kuri amwe mari na ritwa ati ni atungatiri, kuri angi mena maritwa ni deacons, ni elders, ni members ya PCA Karatina na PCA Siloam kana kanitha iria ingi ciothe mui. No undu uria Jesu aramacukira ni ati mwiritwa ati muri akristiano no mutiri akristiano. Ta kanitha uyu wa Sardis urauga atiriri mwiritwa ati mwi muoyo, no undu uria kuri ni mwekire atia ni mwakuire. Reke gutigatuike ati turi akuo, reke gutigatuike ati no tutule tukaga kanitha, no tutule turutaga mawira, no tutule twimite ikeno nyingi muno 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 muno, tugatuika andu agutigwo thi tondu excuse me, ithuĩ itanya ritu ni kuinuka matu-ini. Muthenya uria magoka makoinire gugatuika kwega kwega, itanya riagiriire gukorwo ari mucii, tondu matuko maitu ni mekete atia ni matare. Rekei tuikare turi cumbi, tuikare turi cumbi niguo Jesu Kristo aturora ndakana tuhanithanie na kanitha uyu wa Sardis, kanitha wari igweta. Kugia igweta ni kuga atiriri, kuri andu meroragira njoki wa Kigwa makauga ni muthingu, kuri andu angi meroragira dikoni fulani makauga ni muthingu, no maundu mariekaga riria andu aria angi mataramuona, riria ehithite maundu mau matikonainie no horo wa ungai. Na hari fasi iraga andu uhoro wa matuko ma muico, ati matuko ma muico makinyari andu ni magakorwo andu akwiyenda, ni magakorwo makikira a form of godliness, makionanagia ta mari ana ungai, no andu aya ni maregete ungai uyu urute wira thiini wao, uguo na makionanagia ta mari na ungai, ungai ni mauregire na ni maregete ungai uyu utuike tongiruta wira thiini wao. Rekei hindi ciothe tugiciria uhoro wa mwathani, ona riria turi ithue aiki, ona riria tutari kundu tuikaine, tugakorwo tukirugamirira uhoro wa ungai.
niĩ nĩ thiaga workshops, nĩ thiaga seminars. Workshops citũ kana conferences citũ cikoragwo atĩ nĩ ũgũthiĩ kũ make connection na andũ arĩa ũkwenda mwandĩke projects nao, either nĩ athũngũ kana nĩ andũ a mabũrũri marĩa mangĩ, no nĩ tũthiaga conferences. Conference ĩgĩthira harĩ kĩndũ gĩtagwo cocktails. Na cocktails gũkaga andũ makarehe wine, makarehe njohi, makarehe soda na makarehe indo iria andũ mangĩkĩenda. Na no tũrĩthiĩ kũndũ kũu. Mũthenya ũmwe nĩ twathire na my colleague. My colleagues rĩmwe nĩ manjĩtaga bishofu, which is true because I'm an elder, na rĩtwa bishofu rĩminĩte elder. Na tũgĩthiĩ na ũmwe wao na nĩ njũĩ nĩ mũhonoku. Na hĩndĩ ĩrĩa twaikarire tũkĩona twaheo gakadi, mũheagwo gakadi, mũgathiĩ raini-inĩ, ũkaneana gakadi, ũkaheo kĩrĩa ũrenda. Tũgĩthiĩ tũkĩoya kadi harĩ na juice yahanaga Del Monte, na ngĩoya Del Monte yakwa, na ngĩehera agĩũka na cuba igĩrĩ cia njohi. Akĩnjũria, you don't wine? Ona kawaini kanini atĩ andũ kanyuaga. Ngĩmwĩra gakwa ona rĩrĩa nyuaga Holy Communion nyuaga karĩa special. Tondũ ona kau kangĩ ndinyuaga, ngoro yakwa na hakiri ciakwa na mwĩrĩ wakwa itiendaine na kawaini kau. No rĩrĩ, hĩndĩ ĩrĩa wĩhithĩte rĩ, hĩndĩ ĩrĩa ũngĩkorwo ũrĩ handũ andũ matirakũmenya rĩ, ona matikũĩ rĩ, waragia atĩa? Wĩkaga maũndũ marĩkũ? Ũthiaga na mĩthiĩre ĩrĩkũ? Ũhoro wa gũkorwo tũgĩte our saltiness, flavor itũ, atĩ tũtingĩmenyeka tũgeraga mwena ũrĩkũ. Ngai arotũhotithia atĩ mũthenya ũrĩa tũrĩrũgama, tũkarũgamaga tũhana cumbĩ wa thĩ. Na tũgetĩkĩra atĩrĩrĩ, nĩ tũrĩkorwo maũndũ-inĩ mamwe, nĩ ũndũ wa kũrũgama tũrĩ cumbĩ wa thĩ, tũkorwo tũhinyĩrĩirio. Nĩ ũrĩthiĩ hihi ũnyitwo nĩ borithi, na wanyitwo nĩ borithi rĩ, rĩngĩ ũtuĩrwo gũthiĩ igoti-inĩ. 2 weeks ago ndathiaga kanitha-inĩ wa kũrĩa my late dad arathiaga, na ngĩthiĩ handũ hetagwo Mũkũrũ-inĩ, ngĩnyitwo nĩ borithi. Akĩnjĩra harĩ handũ ndarũgamĩte ngĩaria na thimũ, akĩnjĩra no ngũkwandĩkĩra obstruction. Ngĩmwĩra rĩu tondũ nĩ Sunday na nĩ thaa 2 na gũtirĩ mũndũ wĩ njĩra ĩno, rĩu ũngĩnyandĩkĩra obstruction na njĩra ĩrĩkũ? Akĩnjĩra wathiĩ kũ? Ngĩmwĩra ndathiĩ kanitha. Akĩnjũria wĩ pastor? Ngĩmwĩra ĩndĩ pastor. Mũthigari ũcio at the end of the day nĩ andekereirie. No rĩrĩ, nĩ atĩ nĩ twathumbũranire mũno. Akeyũragia atĩrĩrĩ, rĩrĩa ndahũragĩra my husband akanjũria, mũtikĩaria na andũ acio thiĩ. Ngamũria ngwaria na watĩa, na niĩ nĩ ndĩmerire ndĩ pastor. Ingĩgĩtuĩka pastor na heane ihakire kũrĩ mũndũ ũngĩgagĩthiĩ kanitha-inĩ. Ũguo nĩ ndeharĩirie nĩ ngũthiĩ igoti-inĩ. But by the grace of God, nĩ ndarekereirio. Na ndarekereirio after intervention ya mũndũ warĩ na hau iga igũrũ. Kũrĩ hĩndĩ tũrĩthĩnĩka, na kono ndathiaga igoti-inĩ no ndathire, rekei tũrũgame ta cumbĩ wa thĩ. Na ndirauga atĩ nĩ tũrĩgĩa perfection. Perfection nĩ tũrĩmĩaga. No ũndũ ũrĩa kũrĩ atĩrĩrĩ, nĩ kũmatha ũthingu every day na go strive. Tũkĩririkanaga atĩrĩrĩ, favor ya Ngai rĩmwe tũrehagĩra maũndũ maritũ. No Ngai nake nĩ arũaga haro citũ, na nĩ arũaga mbara citũ. Na mũthenya ũrĩa arĩũka gũgũtuĩra itua, kiugo gĩa Psalms gĩatwĩra atĩ arĩtua itua mũthenya marigici. Nĩguo acio magũcukaga, nĩguo acio monaga ta ũtangĩgĩa, nĩguo acio monaga ta wakĩĩgire, matigwo makiuga na Ngai nĩ Mwathani. Ngai ũrĩa ũhoyagwo nĩ fulani, Ngai ũcio nĩ Mwathani. Bwana asifiwe. O ta ũrĩa Danieli athire agĩtuĩka cumbĩ, na bũrũri ũcio mũthamaki akiuga, bũrũri ũyũ gũtirĩ Ngai ũngĩ ũrĩhoyagwo, o tiga Ngai ũraki, Ngai wa Danieli. Bwana asifiwe. Andũ a Mwathani, rekei tũtuĩke faithful to our calling. Calling itũ nĩ gũtuĩka cumbĩ wa thĩ. Na nĩguo twatuĩka cumbĩ wa thĩ, tũtuĩke a kwarĩra andũ arĩa angĩ na ũtheri na grace ya Mwathani, na nĩguo tũma influence matuĩke ta Kristo. O ta ũrĩa Paul augire, atũkio
nake agitukia mwathani witu Jesu Kristo. Nitwagucokeria ngatho, nitwakwambararia muthamaki mwega ni undu wa kiugo giaku Ngai mwega. Baba mwega, tuteithie tu gutuika cumbi, tuteithie tu gukwiririria muthamaki mwega o muthenya muthamaki, na niguo kuria guothe utwikirite ako ni family-ini itu kana ni mawira-ini maitu muthamaki mwega, ututeithie tu gukorwo ati wega utugi wa Jesu Kristo ni turareka gukinyire andu aria utuhete tuma influence na tuma impact thiini wa ritwa ria Jesu twahoya ona twacokia ngatho.